Maina Karanja ũrĩa wa ũkũrũ wa mĩaka 50 tũracemania nake gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi arĩ biacara-inĩ yake ĩrĩa arutaga rĩrĩa atarĩ kĩharo. Ithe ũyũ wa ciana igĩrĩ aciarĩtwo atarĩ na thĩna ona ũmwe, no arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 12 akĩgĩa na mutino ũrĩa wamutigire na wonje, no na kũhana oro ũguo mwaka wa 2012 akĩingĩra timu-inĩ ya bũrũri ya mubira ya Amputee. Nĩ hotete gũkinya harĩa kĩwango kĩrĩa gĩothe ingĩcirĩria nĩ kĩega thĩinĩ wa bũrũri, tondũ Amputee football nĩ thiĩte World Cup, nĩ thiĩte Cup of Nations. Karanja nĩ anyitĩte itemi thĩinĩ wa mbitika ithatũ cia kĩmabũrũri na mwaka wa 2019 agĩteithia timu ya bũrũri kũrĩkia marĩ namba 2 thĩinĩ wa mbitika cia Challenge Cup bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩ ngeragia ũrĩa ingĩhota kwĩra mũndũ ũrĩa ũhuana ta niĩ, ũte guoko kana ũte kũgũrũ, kwĩ mĩthako mĩingĩ ya mũthemba ũngĩingĩra ũmwe gatagatĩ kayo yothe ndũngĩaga ũmwe ũrĩa ũngĩkũfit, either nĩ kũhanyũka, either nĩ gũthambĩra, either nĩ gũthaka mũbira. Gũkĩrĩ ũguo timu ĩno ĩrĩ na mathĩna kĩondo rita arĩa nĩ hamwe na wagi wa indo cia mathako, ũndũ ũmwe na kũndũ gwega gwa gwĩkĩra meharĩria. Challenge nene mũno ya gũkũria iheo iria tũhetwo nĩgetha tũhote gũkĩra kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire. Thutha wa kwaga mweke wa ica ikuhĩ wa gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe gĩa thĩ, Karanja arĩ na mwĩhoko timu ĩno ya Kenya nĩ ĩkanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Commonwealth mwaka ũkĩte kũrĩa Ngeretha. Gũtirĩ handũ niĩ ingiuga andũ nĩ maniandĩrĩtaga, manjoyaga ta ũmwe wao na manjoyaga ta ũmwe competitor wao, tondũ nginya biacara-inĩ nĩ hotaga gũcompete nao o ta ũrĩa compete na wenzangu nginya mĩthako-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gicimu.